So that's basically our mandate. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũkui wa bodaboda ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria atwarithia bodaboda gwĩkũria kĩwonjoria kaunti-inĩ ya Kiambu. University wa ZETECH nĩ ũranyitanĩire na maabitha borithi na honge ingĩ cia thirikari kũhe mathomo matarĩ marĩhi kũrĩ makĩria ma atwarithia bodaboda 200 mwena wa Witeithie kaunti-inĩ ya Kiambu. Kwa training ya leo imekuwa mzuri sana. Zile vitu tumesomeshwa imeona ni kazi zinatufaa sana. Story ya savings, financial literacy na customer service. Wenye utakuwa ukiingia na customer wako wenye unabeba na kusave, kutumia ile pesa unapata vizuri na vile inafaa. Atwarithia ya bodaboda maramũkĩrire mathomo ma kũmateithĩrĩria kũramata mbeca, njĩra njega cia gũtungatĩra ahũthĩri a motungata ma ũndũ ũmwe na njĩra cia kũigithia. We were actually the first university around this area, and we found it important to ensure that the university engages with the community so that they can feel that they are part of us, and we can be able to change the way they live and the way they work, and also so that our students and the general community can coexist. Kitu ya kwanza ni ku-appreciate na kupea hongera Madam Professor kutualika na kutualikia polisi wenye wako kwa hiyo kitengo traffic. Saa zingine tunaonaga ukimuona unapotea, but tumeambiwa pikipiki yako iko na zile safety measures, insurance, wearing clothes, helmet, reflectors, na bado kujali customer unampea reflector na helmet venye unavaa na kutumia barabara venye inafaa. Kũringana na Professor Reis Njuguna ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mathomo thukuru-inĩ ũyũ, university nĩ ciagĩrĩire kũhũthĩra mweke ta ũyũ kũgacĩrithia ũrũmwe na ũnyitanĩri wacio na mũingĩ wa bũrũri kũhĩtũkĩra tabarĩra ta ici cia kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria gwĩkũria kwa mũingĩ. Important for all universities to collaborate with the community because that's the very reason that they are here. The three functions of a university include teaching, research, and community engagement. We are here to do research that informs policies that affect the general community. Insurance, wearing clothes. Ngiribotara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya. Venye unavaa